Mĩharĩrĩria ma mwaka wa maciaro mao nĩ mambĩkĩtwo gũthũrimwo kũhetũkĩra kwanjĩrĩria gwa kĩgerio gĩa gĩbũrũri gĩa KCSE gũtua makĩambia mathomo ma thiomi cia mabũrũri ma na nja ta Kĩarabu, Gĩbaranja, rũthiomi rwa gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya ciĩko ũndũ ũmwe na Kĩnjerũmani, kĩgerio kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo gũikarĩrwo nĩ arutwo matakũnyihĩra 900. We have been able to dispatch the examination papers to all the distribution centers within the country. Nacio ciĩko cia ũici wa igerio itarũrũ mũgeni gũkũ bũrũri-inĩ, kĩama gĩa kũramataithĩrio nĩ kĩoneki kĩrutĩte mĩkana mĩritũ wothe ũthuthuria Germany ũkiugani wa thigari. Gĩbungo gĩa kĩama gĩkĩ kĩa 27 na ihera rĩake nĩ kĩoho kĩa mĩaka ĩtakũnyihĩra 10 njera, faini ya mbeca itakũnyihĩra mirioni 2.2 kana ceri mũtakũnyihĩra 1,700 gũkĩra ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra igerio icio ciatabanio hatarĩ mĩhĩnga. I want to take this very special opportunity to assure the entire country that all the necessary arrangements for our national examinations, both the KCPE, KCSE and the KPSEA are in place. Gũkĩrĩ na ũguo arutwo matakũnyihĩra mirioni 2.5 nĩ merĩgĩrĩirwo gũikarĩra igerio ngathĩ-inĩ ciothe cia mathomo. KPSE gĩkĩ nĩ gĩkĩro gĩa CBC kĩrĩ na arutwo matakũnyihĩra mirioni 1.2, a mũthingi arĩ nĩ makĩria ma mirioni 1.4, nao angĩ 900,000 arĩ nĩ ngathĩ ya igũrũ ya KCSE. Gũkũ kĩgeranio gĩa gĩbũrũri gĩkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩgĩrĩirwo gũgathira tarĩki 24 mweri-inĩ wa 11 na gĩgũcũngĩrĩria gũthira kwa mũtaratara wa 8-4-4 wa gĩthomo gĩkĩro-inĩ kĩa mũthingi. Rĩu arutwo kwambĩrĩria mwaka-inĩ ũkĩte magũkorwo mũtaratara-inĩ mwerũ wa CBC na ũrĩa wakorirwo ũkĩrugũrio gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ mũhetũku. Ngĩribotera Mũthingi TV, Getũ Maina wa Mũcwe. Nĩ ngatho